Mũbango ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthira mweri wa 9 mwaka wa 2017 watwarithirio na mbere nĩ ministry ya ũrĩmi kũrũmĩrĩra gũcererwo kwa ihinda rĩa magetha icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Kũringana na minista wa ũrĩmi Willy Bett, mũtu wa kiro 2 ũtanyĩtwo kwendio thogora ũtakĩrĩte ciringi 120, thogora ũrĩa ũrĩramatagwo nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnenderio mũtu ũyũ goro. Gũkĩhana ũguo, Akenya matiganĩte nĩ marutĩte woni wao na makinya marĩa matanyĩte gũtacũkia kũrũmĩrĩra mogarũrũku maya. Na sasa kama imerudi, inaonekana sasa hata kwetu ushago tunalima, itakuwa nakuja na nusu ya gunia. Ninasiaga ninakula kwa sababu rate imepanda na hakuna pesa. Zile job tunafanya tunalipwa pesa kidogo, tuna earn so little. Na unga ikipanda, ninajua kuna vitu zingine zitapanda. Watu wengi sana walikuwa wanategemea hii 90 bob, so ikipanda like tuseme 115, 120 itakuwa unfair juu watu walikuwa washazoea. Alafu si unajua hizi vitu za election zimetu affect sana, uchumi iko down. Oho nĩ makaire thirikari ĩtigĩrĩre thogora wa mũtu ndũnambata na kũritũhia mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.